Amukira ngeithi ciakwa o ringi mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Gikuyu niamu niria kinya ithaa riria ngukwirire ni tondu hau kabere hanini ni ngukuhuteirie ngakwirira ati ria kinya ithaa riri ria keri nitugukorwo twina mugeni thiini wa studio na mugeni wakwa ni arikitie gukinya na akaingira thiini wa studio na etagwo Ng'ang'a Junior no ni egututariria makiria ritwa riu haria roimire na nikigiatumire ite Junior na maundu mangĩ maingĩ ungienda kumenya kuma kuri we na nikio ngukwirita hau kabere ni ati no uthi na mbere gitwandikagira kuhitukira 0721890311 kana kuhitukira page itu thiini wa Facebook na niyo itagwo Gikuyu Television na ni ria kwa ndiracenjia njitagwo Makumbi Pilot na tondu Ng'ang'a Junior ni akinyite kiria ngwika no kumunyita ogeni na ndamunyita ogeni akugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV tabarira ino ya Gukengakenga na ni njui ndagiaga kaundu egukwira nigetha wigire na mwihoko na kirigiriro no menyete uria ngwiraga ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mundu gwitwo Ng'ang'a Junior kwero atia utire na uru Mr Makumbi rucio ni rwega ni gukena muno ni tondu ndi gwa Gikuyu TV na ni niendetwo Ng'ang'a Junior kuma nyumite itura ya gwitwo Kangui mwena wa Nyandarua riu ku nikuo njiarirwo na ngarererwo riu ngacoka ndarerwo ngathomera handu hetagwo Kirima Primary School ngarikia nginya kirathi gia kanana niho ndarikia kirathi gia kanana itana kinya kirathi gia kanana ni twainaga my brother niwe wetagwo Ng'ang'a Junior niwe wetagwo Ng'ang'a niwe wainaga riu ni ana ni ritwa riu ria Ng'ang'a Junior ni ho riumite riu ngagikorwo na ni woini ni ndakorirwo ngiwenda muno ni tondu wa ria ainaga riu nani hindira ndakurire ngikinya kirathi gia kanana ni ndakorirwo ngienda kuina na ngienda gukorwo ndi mundu uraiguika nginya kundu guothe uguo ni ndeririirie woini muno na hindi yo nirio ndeitire Ng'ang'a Junior ngianjiriria ndarikia kirathi gia kanana niho ndanjirie woini wakwa thengi muno ni tondu waguo watutariria wega na waiga itura ria nyiritagwo Kangui na kuria kwanyu ri waiga thiini wa Nyandarua County Jororoko location na kou ni bururi wa irio kou ni bururi wa irio tondu kou ni turimaga mbembe turimaga waru ni kuri ng'ombe riu kou ni bururi wa irio riera nario ni kwaraga ni kuraga riu riera ni rikoragwo riri thaka no kwi hindi gukorwo na heho nyingi kwi hindi gukoragwo na heho nyingi muno na ringi kana gugakorwo kwina riua muno nginya hinda gugakinya tondu mahanda manjagia ihinda ya mweri wena riu guthie na rugongo na ku mbembe turi ya mwaka rita rimwe na cio waru turi ya mieri 3 kana mboco kana minji riu ku ni tukoragwo twina bothi muno na tugakorwo tugikenera bururi ucio he kaundu kangi ngienda gukuria mundu gwitwo Ng'ang'a Junior dona wina kiremba mutwe na no nyende gukuria nigetha na kurino tariu ni makenete muno na kurino ni muri ngwataniro muno mwendanite muno ni nyona ringi ni mwathi kuria Kasarani mugoka mumete ituri ciothe cia bururi ni nyona ringi ni mwathi kuria Nyayo Stadium ni nyona ni mwetana handu hangi na mugakorwo mwina ngwataniro nene muno no ndu ucio gakingenia tondu ni nyendete ria muinaga no ndende kumenya atiriri hihi warereirwo mucii wina andu akorino kana niwe wakora wona nie ni kuigua kuoha kiremba ni murerere wakwa kuciarwo ndakorire aciari akwa mari akorino na ndakora aciari akwa mari akorino makinyonia haria mathiaga gutungatira Ngai na ni hindira ndaingirire kou ndekirirwo kindu gitagwo gakobia na ndekirwo gakobia ni tondu aciari akwa manderete na giukurino uguo ndarerirwo nie kuma ndi munini nginya riu haha nginyite undu ucio no wangenia muno na njui ati akorino ni hinya muno ukorane na mukurino utoe kuina kindu kiu ri tatire hanini atiriri kindu kiumaga ku ati mundu atuika mukurino ogakora ni acenjia mururi akagia na mururi mwega muno thiini wa ukurino ri na thiini wa witikio wothe ri ungitikia o witikio o wothe ri o witikio ni uri mutugo waguo
na mukurino ri hindi ria tekia mukurino ri acio mutugo wao ri niguo mundu aitagiririo kiria githiini wao uguo hindi ria we ukwenda kuina kana hindi ria waigua ni waingira gwa kurino ni wanjia kuina ni kiria gitanagiririo kuu gwa kurino onae waitiririo nigetha wanjie kuina na mururi ucio nigetha ukorwo wi naguo na ukorwo ni mururi utari ukanjia gucenjia no ngicenjia niho mundu acenjagia mitugo mikarire nigetha ugatuika mundu mwega na ugatuika mundu mukinyaniru no nyende gukuria kiuria kingi utwire atiriri hihi ni wonaga kurerwo wi mokuri no kurererwo nyumba-ini ya Ngai undu ucio ni wonaga ni wa guteithiria undu ucio reke njuge kurererwo thiini wa ukurino ni undeithitie muno ni tondu ona hindi ria ngukinya ni ndaigua ati ni ngwehera thiini wa ukurino ni njiguaga thiini wakwa ingigeria guthie handu hangi ni njiguaga ndingihota ni tondu kiria ndaingirire thiini wakio ni kindu ndendire na kindu ndaiyukirie undu ucio ngiwikira thiini wakwa na niguo ururumukaga na nikyo gitumaga ndieriraga gukorwo ndi mukurino ona ningenaga muno ni gukorwo ndi mukurino thank you muno na nikwenda ni guteinera rwimbo rumwe ona tinye iria winite no nginya uteinera rwimbo rumwe ruria wendete muno ugikura rwa gikurino no mbere ndaya ri he handu renda kuigua ni tondu ngoragwo ngihe andu aria manjirораgira mwihoko na kirigiriro na ngamera ati rucio rwao ni rwega kuri umuthi he handu renda kuigua riu mundu gwitwo ng'ang'a no arikia mathomo maku hihi ni ate wambirie gwika tondu ndigwiciria ati wokire urekondete rwimbo undu uria ndanjiriirie gwika wa mbere ndarikia ona itanarikia kirathi kia kanana ni ndakorirwo ndina ni gwakore hindi ni kwari na mathina maingi muno na ndiahotire kurikia kirathi gia kanana wega ihinda riria riagiriire ni ndakorirwo ngiuma ndaregister kigeranio gia KCPE ni ndakorirwo ngiamba guthie nja gwetha cibarua cia kwanjia gwithukumira hindi yo ngicoka ngitwo ni aciari ukogimare ngithie ngigimara kuma hau ri niho ndanjiriirie cibarua cia kuoya icembe guthia kurimia mabuti kwandikwo gukama ni ndutite wira ucio kwa ihinda inene muno no hindi yo ndarikia mawira macio mothe ni ndakorirwo ndina kiroto gia ati ni ngaina na ngianjia gutunga nyimbo rwimbo rwa mbere rwitagwo giki ti kinyamu na ti kindu kiri mutwe riu ni ruo rwimbo ruria rwari rwakwa rwa mbere ona gutuika challenge ni ciari nyingi muno maundu-ini maria ndagereire tamba utwire niki kiu wonire ukiuga giki ti kinyamu na ti kindu kiri mutwe niki kiu riu haha ni kuga atiriri ti kindu kiri mutwe ni kiremba kiri mutwe thank you nigetha tuikirie ri kibungo na chorus rwimbo wakurire ukiendaga rwimbo rwega rwa gikurino rwimbo ndakurire nyendete na nyinaga nginya umuthi na ni njigua rundeithĩtie muno he rwimbo baba endete kuina muno Ngai ni eruhagia irikaniro nito igatuika njeru kuri riua rwainaga Ngai ni eruhagia irikaniro igatuika njeru kuri riua na ndone kirima kana nduma ya kumugiria giuka kuhingia tondu Ngai etagwo mutoria thank you muno ni uguo niguo ngwendaga kuigua ni nyendete kaundu kau akurino muinaga na ni wangenia muno mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya Gukengakenga twina Ng'ang'a Junior thini wa studio na no akiigua uguo niguo gukorwo agituinira nginya turirikiriria tabarira yo muthi uguo kiuria ungikorwo wina kio gitume kuria kwa Facebook no tukirikiriria ni njui no arituhe namba yake ya thimu nie njitagwo Makumbi Pilot tuhumuke ni tugucokereria Gata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa mundu gwitwo Ng'ang'a Junior na mukurino na nie ndi mukenu muno no ngirora githithi giakwa ni tondu ni nyendete andu aya muno akurino ni ndimendete ni tondu woguo mainaga ni mahutagia muno ronire rwimbo ruria ndirarigiririe naruo ndirainire na akurino ni tondu ndimendete na ni kwenda riu kumuhe kanya gaka nigetha etamburukie wega atutaririe nyimbo ciake ciothe iria akoretwo akiina mundu gwitwo Ng'ang'a Junior uyu ni
Waiga ati giki ti Kenyamu na ti kindu kiri mutwe ni kiremba kiri mutwe. Ni kiremba kiri mutwe. Hihi ukina ruboru kahe andu mari na nganja. Kana mona atari kiremba kia biu. Ni gwakoretwo kwina thina. Tondu hindi ya akurinu hindi ria gwatuikire kwina akurinu bururi-ini ni monekaga tari thina muno makoretwo menaguo na makoneka ni andu nginya ni manyururagio muno no toria Elisha athire kundu ihe ikimuona ikimwira kihara gikiambata niguo na ihinda riu gutiari na andu mena kihara riu oneka mundu ina kihara ri ni marenda kumenya atiriri mundu uyu ri niki ena tofauti na andu ari angi na ihe iti amenyaga mundu no wa Ngai uguo nao andu ni magite gutaukirwo na kumenya atiriri mukurino no riu ni hindi yo ni manjirie tari irumi ni kindu kiri mutwe ni kinyamu kiri mutwe riu hau niho rwimbo rwaumire rwa ati ni kiremba kiri mutwe riu hau ugethie maandiko me thiini wa Isaia 61 ni uguthoma 51 ni uguthoma uigwe uhoro wa kiremba riu ngithie maandiko-ini macio ngiruta rwimbo ruga giki ti kinyamu ni kiremba kiri mutwe ngakimatariria wega kiohagwo ni undu waki no hutie ohani uturirikanie kana uririkanie mundu wo rwimbo ru kana mundu tari wa ruigwa aigwa ria ruthiaga rwimbo ru rwina icunje igiri ni hari rwimbo rwa mbere ruragia andu aingi moragia niki giki wina kio na ruo rwa keri rukauga atiriri kai muriganiirwo Jona atumwo Nineve era andu akuo merire uri andu acio mekire gukwanjiriria rwimbo rwa mbere ruria rugaga kai muriganiirwo Jona atumwo Nineve guhutiria kibungo na chorus nigetha uigwe atiriri kitumi ya kiremba na rwimbo rugaga kai muriganiirwo Jona atumwo Nineve era andu akuo merire uri andu acio mekire kai muriganiirwo Jona atumwo Nineve era andu akuo merire uri andu acio mekire giki ti kinyamu ni kiremba kiri mutwe Jehova Ngai athanire kiohagwo ithenya ria muhu. Thank you muno mundu Gukengakenga Junior. Hihi rwimbo ru ni mwaka uriku warutire? Reke njuge rwimbo ru ni ndarurutire mwaka wa 2004 ni tondu hindi yo nirio ndakoretwo ndaima thukuru ndarikia thukuru niho hau niho ndanjiririe kurutunga na ngirurekondi o mwaka o ucio. Hihi waninire miaka igana nigetha utunge rwimbo rwa keri kana urute rwimbo rwa keri? Nigetha ndute rwimbo rwa keri ni ndaninire ihinda inene muno ni tondu hindi yo challenge ni ciari nyingi muno na rwimbo ru ngikaruruta mbica ni ndaninire miaka ikuringa 4 ni tondu ndaurutire mwaka wa 2009 ni niro ndarutire mbica ya rwimbo ru rwa giki ti kinyamu na 2009 ni rwimbo ru ngirwendia mwaka umwe rugika wega gicoka githina ni tondu kuria nginya ndaikaraga ni gwakinyire handu gukiuma muno gukiara muno ngiarirwo ni riua muno na gicoka na gicagi na ndacoka na gicagi ni tondu ndaikaraga kundu gwitagwo Kiambu handu hetagwo Gathanji hau ni ndahihagia mbembe hau bara-ini na hindi yo ni ndaikarire muno ngigatunga rwimbo rwa keri ngikarekondi rwimbo volume 2 rwimbo rwa volume 2 ndarurekondire mwaka wa 2014 ni ruo rwitagwo niwe my dear niwe my lover niwe my sweet na niwe my honey. Niki ningi kai twathi mwena uriku riu twathie mwena ucio ni tondu ndarikia kuona ati thiini wa kuria ndutitwo nyonete ni Ngai mutheri utwaranite nani riu maritwa macio mothe ngimubatithia ngimwita ni tondu ni akoretwo muteithia wakwa riu no twende kuruigua o hanini rwimbo ru rugaga atiriri ndina murato mwe nyendete muno nake niwe Jesu muru wa Ngai niandiire thiri wothe kwa ngoma nikio ndimwendete na ndikamutiga niwe maendia niwe mairava niwe maeswiti niwe maehane niwe maendia mwathani wakwa tugutura nake tene ona tene. Thank you muno Kenga Junior. Ucio ni mwaka watira ni mwaka uriku? Mwaka wa 2014 nirio rwimbo ru ndaruririicire. Na kwa ihinda riri wina volume cigana? Kwa ihinda riri ndina volume 4.
Na volume ya gatatu kuruta mwaka uri? Volume ya gatatu nayo nguruta mwaka wa 2017. Ni tondu volume ya mwaka wa 2014 ndamirutire ngimiiga toro. Ni tondu ndiahotire kumitwara market-ini na gutire undu ndahotire kumika. Ngicoka mugunda ngianjia ningi kurima. Riu ndutha wa kurima muno niho ndacokire ngiuka na volume ya gatatu itagwo ni ndagitari. Ni ndagitari. Niki kai warwarite hindi yo kana niki? Riu hindi yo ndari mugunda na ni ndari na mathina maingi muno na hindi yo mandagitari ni magomete ngakirora ngona atiriri murimu ni uraga kuhonio ni ndagitari mathina matiri na muhonia no ngihonia mathina maya ngira baba riu giukei mathina maya na mirimu ino ri ugituhonanirie na arwaru ya makirwarite tondu no gugwithira maragithira ini niho ndarutire rwimbo ruga niwe ndagitari tatwire rwimbo rwa kana na ruo kurutari rwimbo na ruo rwa kana ndiarurutire mwaka uyu riu turi mwaka uyu turi wa 2018 mwaka uyu wa 2018 nirio ndirarurutire rwimbo rugwitwo rwimbo ruretwo thuna thuna ni njui tondu gwitu ni twahanda marigo tatwire atiriri hihi ni uria ndireciria kana thuna ni ya mithemba mingi tondu no woe thuna ya irigu uthio hande no uteme muti uthunduke iyo ni thuna haya rurire-ini rwitu ni rurathira na rukaga kindu kingioneka kirauma uguo ni ukona ni ta muti ukarengwo ukaga kuruta thuna ni undu wa njohi cia ibango maundu maya mekuo ma mathina riu ugakoraga atiriri ciana citu kana anake aitu kana athuria ya nini rika riakwa tuingirire maundu ma njohi muno tukaga kugia micii tukaga gutiga mbegu iyo niyo ndireta thuna ithunduke tuhutirie o hanini tu nigetha tuthie break rwimbo rugaga thuna na rwimbo ru ngiruruta ndirenda nigetha kugie na maciaro na rurire rwitu rutigathire. Thank you. Rwimbo rugaga ni ututumeire muhonokia okia tuhonokie tutuire na thina tutire na maithori tukiuria ni nginya ri thina uyu gathira na keme guthira thuna ikauka atongoria thamaki ni thengio kwi Ngai inywe ni inywa tumwo aria tutumirwo muhonokie ruriri rururitirwo rutige kuhuka thuna ithunduke. Thank you muno mundu Gukengakenga Junior na mwiroreri rwakigua mugeni witu aratutwarithia wega na ni njui umuthi kuri andu makenete muno aria mendete nyimbo cia gikurino na ni rakigua ndumiriri ni ena ndumiriri njega muno na ni rakigua ati we gwathuka guku Nairobi acokaga o gicagi akarutia nditi agacoka akarima agacoka agoka akaruta rwimbo rungi koguo andu ni makoragwo na challenges nyingi muno cia muturire na makiria cia wuini no ni ati Ngai ni akoragwo mwihokeku nie kitagwo Makumbi pilot no kuhumuka no ni turacokereria nigetha tukorwo tugiuka gutiriha tabarira yo muthi ya Gukengakenga ndugagithie haraya. Thank you mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na gatho cia mwanya ni tondu wa gutwarana na ithui ikinya gwa ikinya makiria tabarira-ini ino ya Gukengakenga na andu ana Ikuru mugeitheke muno andu akuria Murang'a County na andu a Kiambu County ona guku turi muciini wa Nairobi ona inywe mugeitheke muno kijumla ni tondu ni andu aingi muno marathii na mbere magitwirораgira ona nja ya bururi na no turakena na tugacokia ngatho ni tondu wa guthii na mbere mugitutuaga na mbemwe na riu tukirikireria na mugeni wakwa no nyende atwire kiugo giake kia mwisho nigetha tukimwohore na nigetha tugicoke twitikirie mundu gwitwo DJ Afro nake agiturehere thenema yake Ng'ang'a Junior andu aingi muno makwiroreire na kwi andu moe wini waku hau kabere na kuma muthi kuri andu angi wongerera matuka macambiki maku matarakui no kuhitukira mitambo ya Gikuyu TV ni makumenya andu acio no nyende tu umaririe kwa njira nguhi muno o kaundu kare ungiheo kanya waririe macambiki maku uri ungimera. Macambiki mwakwa mothe reke nyambe ndimugeithie ni tondu nitukoretwo na inyui kwa miaka yo yothe ngoretwo wini-ini na ngera Ngai amurathime muno ni tondu ni munyitiriire na mbere ni kugeithia mami ekuria itura ria Kangui
etagwo Rebeka Muthoni na baba etagwo Andrea Ngunja andu ni moe muthuri ucio muno itura ria Kangui na ngauga ni wega muno na ngageithia mutumia wa my brother haria Njororoko akiruga ka hoteli ke hau na ngamugeithia muno ngageithia Beturu ekuria itura ria Kiambu agikua na gari cietagwo Nganya akua kuma Kiambu guthie Nairobi ngageithia macambiki makwa akuria itura ria Kiambu handu hetagwo Githiga Githunguri na matura magwitu guothe Kangui Njororoko na Nyahururu ni ndamugeithia na kiugo kia muthia ngimwira kugia na mwihoko ni kindu kia bata muno ona kugia na kirigiriro ni tondu mbere ya maundu mothe Ngai akiumba thi ona akiumba iguru na akiuga kugie iguru na kugie thi na we ukigia kuo nigetha wigire na kindu giaku gukwira kuma umuthi atiriri kiria wireirwo ni Ngai no ari kunengereria amen na kiria Ngai akuigeire no ari kune amen bata ni kumwihoka ona kumwirigirira mwitie na ni egukuhe thank you cigo icio ona ndingenda kuongerera kaundu na riu ni undu wa mahinda na mathaa mundu gwitwo Ng'ang'a Junior kuri andu marenda nyimbo ciaku muno na makarigwa mangiciruta ku hihi mundu angibatara nyimbo ciaku angiciruta ku kwa ndagika ino rwimbo kuria ngiruruta wa mbere ni nie ndinacio no ngureheire kamuira riu tondu ni hindi ndiracokire industry ini ya wini riu ni hindi ndiratuire matua matiriri kiheo kiria ndinakio riu ni ngurutithia wira na niguo njorithia taranda ni tondu miriria ndiraheo ti ciakwa ni ciaku we mwiroreri na we muthikiriria uguo ni nyimbo icio no ucione kuri nie namba yakwa ya thimu ni yo eno 0797 488 256 chokera 0797 488 256 iyo niyo namba yakwa no amiuga wega 0797 488 256 aha thank you muno mundu gwitwo Ng'ang'a Junior no aturathima muno na ngwire ati ni no nyende hindi ingi ucoke oguko wa Eko TV tondu ndirakenio muno ni wini waku ona tukihinga ni ngwenda uturirikirie na kifungo kimwe na chorus rwimbo ruria arakwendete muno nigetha tutirihe o kwa njira nguhi muno rwimbo ruria ngienda gutiriha naruo ni kurageithanirio bururi-ini na rwimbo ru niruo rutwikite favorite na rugatwika ni ruingirite thiini wa andu muno na ni ndiramahe ndumiriri ya kumera atiriri ti hinya wa mundu ona ti guoko kwa mundu no indi ni guoko kwa Ngai kurutite wira riu rwimbo ru kauga atiriri rurauga no efendera rwimbo ru ni rurenda kuriganira na ndiramenya niki rurenda kura rurauga ni tugeithanie bururi ugie thayu tugeithanie bururi ugie thayu tugeithanie urarutire ica ikuhi ndirarutire ica ikuhi tugeithanie bururi ugie thayu ni tondu maundu-ini mothe nigetha tumenyane nae Makumbi tukwamba kugeithania nigetha tucoke twirane ati kwanyu niku witu niku tumenyane uguo andu mageithania bururi ugia thayu kana andu makamenyana thank you muno Ng'ang'a Junior ngirora mwena uria ungitererwo mathaa maitu riu ni marikia guthira nigetha twitikirie DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini gacokia ngatho we mwiroreri twendete wa Gikuyu TV ni uguo watwirorera Ngai wa moyo akurathime nie tukugia kariko ati tugacemania nawe rucio ihinda na ithaa tari umuthi o guku wa Gikuyu TV muroru wa Mugikuyu thiini wa tabarire ngi ya Gukengakenga ugie na miaraho miega ni tukwendete Ng'ang'a Junior nawe Ngai akurathime na hindi ria urithie kuria Kangui umageithie muno ni njui ni matirораgira muno ni ngumageithia muno thank you muno Ngai akurathime amen thank you